Taũni ya Moyale kaunti-inĩ ya Marsabit ĩkoragwo rũgongo rwa bũrũri na ĩkoragwo ĩrigainie na bũrũri wa Ethiopia. Onjoria na aikari a taũni ĩno rĩu nĩ marakaĩra thirikari makĩmĩũria mateithĩrĩrie kũng'ethanĩra na thĩna wa thogora wa igũrũ wa indo itiganĩte, ũndũ ũrĩa maugĩte ũthararĩtie mĩtũrĩre ya aikari aingĩ amu indo nyingĩ na makĩria irio irendio na thogora wa igũrũ ũkĩringithania na icigo ingĩ cia bũrũri. Saa hii unga inunuliki kama kilo mbili inafika 250 260 huku, mboga zenyewe kupata ni shida, salad ni shida, so bado kwa chakula kila kitu imerudi chini. So tafadhali serikali tumsaidiane, mtuepushe na hii janga. Kũringana na onjoria taũni ĩno, thogora ũyũ wa igũrũ wa indo nĩ ũthararĩtie biacara ciao na njĩra nene, amu rĩu matirona agũri ta hau kabere, na makĩria kuona atĩ nĩ kũrĩ na indo ikoretwo ikĩingĩrio na njĩra cia ngungo kuma bũrũri wa Ethiopia na ikendio na thogora wa thĩ. Biashara wana changamoto mingi hapa. Moyale mpaka Nairobi ni kilomita zaidi ya 800. Kutoka hapa kuleta kitu kama nyanya mpaka Moyale lazima ikuwe imeharibikia kwa barabara. Tunapata nyanya kutoka Ethiopia lakini zinapitia njia magendo, na tujui kama KEBS ama ni watu wa agriculture ndio wanashughulikia hiyo maneno, kwa maana nyanya zao huwa zinapita na zingine zinaingia zinaenda Wajir, zinaenda Mandera, na za Moyale zikikuja bei yao inarudishwa chini sana. Ona onjoria rũhonge-inĩ rwa waki no marateta makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mawĩra ma waki nĩ manyihĩte kumana na thogora wa igũrũ wa thimiti na mabati, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ magoti ma igũrũ na makĩria ma gũkua indo kuma taũni cia Mombatha na Nairobi nginyagia Moyale. Sasa simiti inatoka Nairobi na kuja hapa, simiti moja inaenda mfuko moja 900 shillings. Kwa hivyo mwenye anataka kujenga ni ngumu kujenga nyumba sasa. Mabati naenda elfu na kitu. Sasa ni nani anaweza kufanya uchumi bora ya Kenya mzima? Wacha Moyale. Simiti ya Ethiopia tulikuwa tunanunua hata 500, 450, kitu kama hiyo. Alikuwa maridadi kabisa. Ningeomba serikali iangalie pia hiyo, ipunguzie watu tax hata kama ni nini, kutoka Nairobi, kutoka Mombasa mahali wanatoa ma Nairobi, wapunguziwe tax at least irudi kidogo, ili ikuwe favorable, hata wakileta simiti, wakileta unga, wakileta sukari, tukuwe tuna favor bidhaa ya Kenya kuliko bidhaa ya Ethiopia. Kũringana na aikari aya, nĩ harĩ bata wa kũmũrĩka thĩna ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra taũni ĩyo nĩ ĩrakũra ta taũni iria ingĩ, kũrĩa aikari aya maugĩte angĩkorwo matigũkorwo makĩnyihĩrio thogora ũcio wa indo, magĩrĩire gwĩtĩkĩrio kũgũra indo kuma thoko-inĩ ya bũrũri wa Ethiopia amu indo kũu irĩ na raithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.